Ndakoire murata na muthikiriria wa rwega rwa mwana mwathani Ogosho ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumanirie na twikirane hinya tugithie na mbere kwiyuria ni maundu mariku tungika nigetha Ngai atwambararie twina mwihoko nayo niyo thimu itu ya mwaka uyu wa 2023 ati Ngai ni egutwambararia no tureuria ni maundu mariku tungika nigetha tutuike agukinyirwo ni kwambarario ni Ngai. Nituonete ngurani nyingi muno thiini wa maandiko tukiona muthuri wetagwo Zakayo ucio ndaiguire thoni kuhamba muti ndaiguire thoni guthekerwo ni ihi na andu a hindi yake no igire ni ngwambata muti nigetha nyone Jesu. Tukona Batimayo uria wanagira akauga muru wa Daudi njiguira tha andu makamwira ndukire ndugikaire muno Jesu agikinya andu akimwira murehei ndakirire agiginyanire kinya kiamukira kuhonio gwake. Tukiona mutumia mukanani ucio nake augaga ni mbaugaga akihoya Ngai amuhonerie mwari muru wa Daudi njiguira tha iona agikinya handu Jesu akiuthira ciugo titu no akiuga atire na thina honeria mwiritu wakwa na reke ngwire Ngai akimuiguira na agituika wa kumuhoneria mwiritu wake. Ni maundu mariku tungika nigetha twamukire kana to unlock potential ni sabiriko tungihuthira nigetha tuhingure mirango itu ya kwambarario ni Ngai mwaka wa 2023. Uguo niguo tukoretwo tukiruta na niguo tukoretwo tukirora na ndina manake na mwihoko Ngai ni akwariirie na ni uramenya uria wiru gukorwo gika nigetha wone Ngai agikwambararia area-ini iria uramwihokera ati ni egukwambararia. No muthiri ndirenda twarie uhoro wigie uria tutagirwo ni gukorwo tukirihiria. Reke ngwire Ngai ni aruaga wega riria twamutigira bara citu nigetha tuike wa gucirwa. Ni aruaga wega riria tweheria mwoko twamwira mwathani tutikwirwirira we turuwirire. Ndamenya no ririkane rugano rwa Daudi uria wari kamwana kanini karithagia ng'ondu cia ithe na ni akinyire andu akiuraga Goliath. Ucio ni rugano rwo kwaje wathomire ru we Sunday school na muthamaki wa hindi wa kimuiguira uiru muthamaki wetagwo Saul endaga kumuraga agikore wothe agiekire nigetha orage Daudi. No Daudi akiuma muci akienja kuraraga nguru Ngai-ini na kundu marima-ini na kuu nja akiurira muthamaki wenda kumuraga. Na several occasions Ngai akihe Daudi kamweke nigetha onekana no erihirie. Hindi imwe Saul agiuka gukoma nguru Ngai-ini iria Daudi akomete na reke kwire Daudi ari na kamweke ga kumuraga no ana andu aria mari nake makamwiraga do wiki ura no korogeka do what a man can do. Daudi akiugasha ndingihutia mundu itiirio maguta ni Ngai ndikorwa bara cia Ngai icio ni bara cia Ngai ndikwirwirira wira wakwa ni umwe kurwirira gitio kia Ngai ndarwirira gitio kia Ngai kuu kungi Ngai ni kwirwirira. Akigia na chance ingi akiuga ndingika uguo atinire ugakuo gake akimonia nyuma na chance ya gukuraga no ndingikuraga tondu ndingioya wira wa Ngai moko-ini makwa ndingioya Ngai agukorwo agika nduika wa kuwika. Na reke ngwire ni undu wa ngoro ya Daudi Ngai ni ambararirie Daudi. Ngai ni amenyire uyu mundu ena ngoro ta yake. Ngoro ya Ngai ikoragwo ihana atia? Ungithoma Aroma 12 kuma muraini wa 17 maandiko maigaga atiriri mutikaneke mundu uru ni undu wa uru uria amwikite. Menyagirirai niguo mwikage maundu maria mangiono magirire ni andu othe. Inyuiri geragiai guikarania na mundu o wothe na thayu kungihoteka. Arata akwa mutikanerihirie no tigagirai mang'uri ma Ngai handu nigukorwo ni kwandikitwo atiri kurihaniria ni gwakwa ni nie ngarihaniria. Uguo niguo mwathani ekuga. Handu ha uguo ri thu yaku ingikorwo yotiire nihe irio ingikorwo ni nyotiire nihe gia kunyua. Gwika uguo ri ni kumigira makara ma mwaki mutwe. Mutikana hotwo ni uru no toragie uru na gwika wega. Daudi ni amenyaga ngoro ya Ngai akiuga ndikwirihiria reke Ngai andwirire na reke ngwire ni gwakinyire hindi imwe ya mithenya na Saul agikua na Ngai akiambararia Daudi ni tondu waki Daudi ni augite ndikwirihiria ndikurwa bara cia Ngai ngurwira gitio kia Ngai. Ngai akimurwirira na akimuhotanira. My brother my sister ni horetikia Ngai akurwirire na akuhotanire ni horetikia Ngai akwambararia mwaka uyu arakwira atiriheria moko tiga kwirwirira no akuhitiirie no turaga na mang'uri ubangaga hihi
kiumia kimwe mweri umwe kana mwaka urio kereheria Ngai arakwira ni urenda kwambarario reke ngurihirie ndukereherie ngudi yaku ndingiganana na ngudi ya Ngai tiga kuruta wira wa Ngai reke Ngai arute wira wake ndukereherie rekereria Ngai woni oya Ngai angigwikira riria Daudi arekereirie Ngai na kiono ria Ngai akimwikira Ngai ndamuconorithie na reke ngwire Ngai ndaguguconorithia reke tuhoe nitwagucokeria ngathi ndo Mwathani witu Jesu ndu ndagutwariria na gutumiriria na waturirikania tutikanereherie no tutuikage agukurekereria na nigetha rute wira waku Daudi akiuga ndangioya guoko gwake ahutie muitiriria maguta wa Jehova na ni hoya ingihoera my brother na my sister igurigia andu aria maramokirira na bara iria mararua Mwathani mahe ngoro ya kuohanira mahe ngoro ya ku let go umahe ngoro ya kwaga kwiruirira utuike wa kumaruirira uria waruirire Daudi no gituika wa kumwambararia ririkana my brother na my sister thiini wa family yao thiini wa relationships yao thiini wa mawira mao kana biashara ciao kundu mana tunyuo kundu Mwathani mwega mane kuru mahe grace ya kwaga kwirihiria no mareke guoko gwaku gutuike gwa kumarihiria na nigetha ngituika wa kumambararia ni twagutia na twagucokeria ngatho thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia amen amen Ngai akurathime na gwike wega ndacokia ngatho na ndakene ndu akunyitanira hamwe nanie wikirathimo asante sana Mwathani agutuge na ni thengio muno.